ku obetageka ahoera mama kunyesio ajerekeire kujerekera ara ofira magara itana ka ofira inya wake na ndiye ka hofera retore ya Jehova ndo kirikanya kiugaga ati no boke na magara itana barati cia haro no wore gamana retore ya Ngai na roho wa Ngai ndukahoto titanie hotago obetageka dikahorira rutorohe atareketie thibitari ya Githunguri kana ndi mahorira rohe dikahorira rohe atareketie bara ya Githunguri kuma magomano gothie kinya ku abradi andu agitwe na rugongo gothie gathangari getiha matwaraga ngari cia oripea atumia matora magwaga menduthi iguru iria rito ona nira irore morera tie kwambatio na kuria rugongo tondu andu acio kuma getiha gathangari ni mararimo ni guikurukia iria Githunguri tauni emaka atiguo enie ndi morero ya hada sadia ai magero kamunia rekia wera aterere nywe ndo Githunguri ni muramunya ndahoro ni ndu wanyu nenie hothagira barabara ya Githunguri ndi wike nenie twaragia gwa fresha getie mitoki yanyu ri ngatwara gwakwa ithatinyo ndiraroerera emnanyu ni mukuhoera ni mukurega na gathoni banyu kenya na nege na mekoro kama na gathoni ba musoka nege na mekoro kama na gathoni ba musoka makaire tugaga kanyu karoba na irwo ni MPs miroko ere sade marahe milioni ciana makonia moke na ni arume moke mahore muhiki uyu wanyu mayanga ite ndona mutumia na ngehoragwo mutumia ngehetiare agusagio kiande ukamurehare hakuhe ugacaria gutu kwa motho ukamwira bebe urenda atia ndona thuri maje kuiga tumaitho ai bana wa bebe ukagwa mutumia ndahora goragio kuete ki kati kwa guthiaga eni nakiona mundurume uregete kuhura mutumia kwaje mutumia urogamaga na kihoto kiu ni kiguoya acio ti mundurume kamiri ni mathi na mbere na kuhura na ndute wira ndimurie kiuria na manama no jambie te ndurutaga wira Githunguri reke twarie ma no jambio asa Sena cianyu cia primary ni iria garaji kinya thukuru ino ito ri haha ni ihonaga arafu ni jaketa borithi mugaciona arafu nie ni ndutete wira miaka iri ndina kindu ikionania miaka iri niki Kasongo atwekeire guku Githunguri nyoni ya ikendwekete nakore arafu ndaiga tutarutete wira ngeronde moru Ruto gotire wera turutire guku Githunguri ona akorire twina transformer matora-ine aratia gutuia transformer agitwara kundu kungi naguo tariu kuna itura retagwo Kanjegeni maire transformer makiuga mathi guthondeka mieri iri na nuthu itura rigima ritari thitima na marithiaga mahuti ma ng'ombe na thitima makamaga mwe na thitima na kwina arwaru nyumba akorire transformer icio ciekiritwo ni thirikari iri yariho ukweli useme usiseme yes aratukorire guko aratwira ati barabara ino no karekia tono wagiretie erekio ne Uhuru wena wagiretie erekio ne Uhuru agitwira 100 days aserete guko maita maigana maita mana riu arokire ni ria kana na warugama ngari-ine miezi miwili nitakuwa nimemaliza mwezi mmoja nitakuwa nimemaliza nerekagia ikiwa ni hena na gene kuletia bas enye marahora majulia kinajaragia ma na badala ya Ruto akarekia project yake nenie kamurehe guko nie demoro kai nierekia thoko nierekia borithi sorry thibitari nierekia barabara cito igere ere areanire yakaria ati milioni 50 ciekere rami barabara ya 3.1 kilomita ni mwana mahedika basi ona mara muma ciarekia ona mara muma tikerekia rami emaimini matikerekia 3.1 kilometers matikerekia na milioni icio araheanire hau na wekere karabati cia kurigeithia mai ene gutuhenia kwa gutuhenia agacoka gatuma andu guku akimeraga you are my point man ina mothurie point man kana mothurie mujumbe mothurie broka ya ng'ombe kana mujumbe mundu ngone broka ya ng'ombe kana kwa ng'ombe
citizens. So in the financial year 23-24, the State Department for Medical Services was allocated 105 billion, which was about 78% of the budget. And this is a decline compared to the financial year 22-23, where the budget absorbed was 87%. The State Department for Public Health and Professional Standards, it was allocated 29 billion health sector budget. It was able to absorb 87%. It was an increase, from the previous year, 22-23. Absorption rate or execution rate for the health sector came down in the financial year 23-24 to 82%. In its allocation, with 0.8 billion, that is 800 million, allocation towards social what I have said. Out of the 94 billion set for social health insurance fund in the financial year contributions. Goal number 2 is to promote sustainable access and affordability of quality essential health products and technologies. Health products and technologies. So the Kenya Biofax Institute under the Health Research and Innovation Program of the State Department however, this falls significantly short of its estimated resource requirement. Can you see that discrepancy? That, billion. So you can now see if we could touch the budget that was allocated to the top offices and bring it now here. Now goal number 3, to improve access to health information and provide services through digitization of health services and interconnectivity in the health sector. Allocated 0.2 billion, that's about 200 million, and this is well below the estimated funding of billion. What does that tell you? Are government policies and priorities aligned with the budget? Because that's the only way we can assess. Goal number 4 is to improve human resource for health systems. A total of 1.7 billion has been allocated for doctors' salary under the return to work agreement, while 3.3 billion is set aside for 107,800 community health promoters. The health policy and regulation sub-program has seen a significant unexplained increase from 94 million to 4.2 billion. We recommend we appreciate where the government has done what needs to be done.
We have also looked at the sustainability of the social health authority. And what the critical question here we are asking is, what is the realistic long-term contributions from the informal sector are not forthcoming. We all know the burden is being carried more by those who have to bring the informal sector to contribute. The other one is about donor transition planning. So as donors withdraw, what measures have been put to ensure sufficient domestic resource mobilization? And we can only get this right, the same way advanced economies are inward and think how we can optimally use our resources as a country without necessarily having to appropriate money. Programs, or we can have a budget cut. And before I invite my colleague and country lead, Daniel Diragu, I want times of fiscal constraint, a responsible budget is not just about numbers. It's about choices. Government must take Daniel Diragu. Sorry, I will come look. Thank you. A very warm round of applause to Bernard and Veronica for unpacking the numbers for us. And if where you're seated, you are not getting a heartbeat, that extra palpitation when you see something that catches your attention. If your seat still feels comfortable, please tell me and I will call them back to go through those numbers again. Because what we want to achieve out of these discussions is to spur discussion, is to ignite some fire in each.
ukamwira bebe bebe urenda atia ero na thuri maje kuiga tumaitho ai mana wa bebe ukagwa mutumia ndahura goragio kuete ki kati kwa guthiaga eni nakiona mundu rume uregete kuhura mutumia kwaje mutumia urogamaga na kihoto kiu ni kiguoya acio ti mundu rume kamiri Imagine na mbere na kuhura na ndute wira ndimurie kiuria na manama no jambie te ndutaga wira githunguri ndutaga reke twarie ma no jambio asa ciana cianyu cia primary nĩ iriaga ranji kinya thukuru ĩno itũ ĩ haha nĩ ihonaga arafu nĩ njakĩte borithi mũgaciona arafu niĩ nĩ ndutĩte wĩra mĩaka ĩrĩ ndĩna kĩndũ ikĩonania mĩaka ĩrĩ nĩkĩ Kasongo atwĩkĩire gũkũ gĩthũngũri nyonire ĩkĩ ndwĩkĩte nĩ kũrĩ arabu ndaiga tũtarutĩte wĩra ngero ndĩ mũru Ruto gũtirĩ wĩra tũrutĩire gũkũ gĩthũngũri ona arakorire twĩna transformer matũũra-inĩ aranjia gũtũiya transformer agĩtwaraga kũndũ kũngĩ naguo tarĩu kwĩna itũũra rĩtagwo Kanjegeni maire transformer makiuga mathiĩ gũthondeka mĩeri ĩrĩ na nuthu itũũra rĩgima rĩtarĩ thitima na marĩteaga mahuti ma ng'ombe na thitima makamaga amwe na thitima na kwĩna arwaru nyũmba akorire transformer icio ciĩkĩrĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho ukweli useme usiseme yes aratukorire gũkũ aratwĩra atĩ barabara ĩno nĩwe ũkarĩkia tondũ nĩwe wagirĩtie ĩrĩkio nĩ Uhuru we nĩwe wagirĩtie ĩrĩkio nĩ Uhuru agĩtwĩra 100 days acerete gũkũ maita maigana maita mana rĩu arokire nĩ rĩa kana na warũgama ngari-inĩ miezi miwili nitakuwa nimemaliza mwezi mmoja nitakuwa nimemaliza nĩarekagia ikiwa nĩahenanagia na kũhĩtia bas rĩu niĩ maranjũria kĩnanjaragia ma na mũthenya ũrĩa Ruto akarĩkia project ciake nĩ niĩ ngamũrehe gũkũ niĩ ndĩmwĩre ũkai nĩarĩkia thoko nĩarĩkia borithi sorry thibitarĩ nĩarĩkia barabara citũ igĩrĩ ĩrĩa areanĩire ya Karia atĩ milioni 50 ciĩkĩre rami barabara ya 3.1 kilomita nĩ mũigua mahendika macio ona mara muma ciarĩkia ona mara muma matingĩrĩkia rami emaimini matingĩrĩkia 3.1 kilometers matingĩrĩkia na milioni icio araheanire hau na wĩkĩre karabati cia kũrĩkĩria maĩ rĩu nĩ gũtũhenia kana gũtũhenia agacoka agatũma andũ gũkũ akĩmeraga you are my point man ina mwathurie point man kana mwathurie mũjumbe mwathurie broka ya ng'ombe kana mũjumbe mũndũ akorwo nĩ broka ya ng'ombe ikare kwa ng'ombe